mwaka wa kere niguo twanotire akana kau gatire na eye contact wakinya riu ni haria mwana akurumaga ri mwana witu ucio ndakurumire diagnosis riu iria aheirwo ya mbere twerwa ati ni autism no igakitwa ati mild autism mild autism ri ukiuga ati kanini no kaundu kanini kahutitie no riu ri improvement ri nduramiona uri arakura riu ona niguo arathie agithuka to riu ni ambiriria gutwika hyper yes karo ndungiuma haha uguo utige mwana ucio ahanyukire nyumba yothe naki riu ni hindi riu yatwika riu too much njuru makiria wagia mwana wena challenge uhoro wa society itu ni koragwo twina maundu maingi muno wa mbere mawitikio ona ndi mundu ni wananjira kanjira atiriri kuri undu baba wanyu ari aria uhoro wa mwana okuma mwana oyo aciarwo tondu niwe wakimutuire baba wanyu tutware mwana oyo gwi baba wanyu ngimuria riu baba ri egukiuga atia na ngikorwo baba he undu akiugire kana agikire ngoro-ini ri ndamutua ri angikonda akiugukirwo ri ingika atia riu ndathiangire ihenya ngari-ini kiamba ngiriraga kidogo kiuga atiriri tondu Ngai nioi mwana uyu ni ndimwendete muno na ni wagiriru wake ndiretha ri niguo ndiracaria ri angikorwo guku ni kwiguteithikira ri so be it yes. Mwiroreri wa kirathi gya Karo Kenyugwa Mwaura, karibu sana thiini wa tabarira ya umuthi. Nyambe ngucokeria ngatho muno ni undu wa gucagura ceceni ino na ningi uga subscribe uka like na uga share content ito. We don't take it for granted. Thank you so much na muthie na mbere gu subscribe on your support ria nene muno ungikorwo kinengira kirathi gya Karo Kenyugwa Mwaura. Now today ni muthenya ungi mwega gukorwo tukitamburukia tabarira ya In His Image. Tabarira ino tukoragwo tukiaraniria na aciari, caregivers kana mundu wothe ukoragwo akuruhanite na andu aria tugane abled differently. Na muthenya wa umuthi I am very happy gukorwo njikarite thi na muciari uria urerete mwanake wake o wega agakinya gwitwo Mr Autism na miaka 16 heading to 17 years ni agutuhe karugano gake ka uria mahotete gukinya ginyagia hau na twikaga tabarira ici ni undu wa guku encourage we mwiroreri witu we wina kana kari na autism we wina kana taga kwa kena Down syndrome we wina kana kena cerebral palsy ona kana any other condition tugakwira ndukaigue uri wika. You have a shoulder to lean on na maundu maria tukoragwo tukiaria you can pick 1 or 2 3 things na ni gukorwo igiguteithia ugithie na mbere na ureri wa kana gaku. Kambe tucokerie ngatho mukawa wa Sports View Kasarani ni undu wa gutwe handu ha gutabaniria interview gukungwiraga ni kundu kwina motungata mega iharo nyingi cia mohiki na micemania itiganite undu mwe na team building kwina swimming pool kwina parking kwina security kuri na swimming pool ne dakwira na gym na ni kuri ginya nyumba cia micemanio ona ginya kundu ngiraririra na muno makiria irio njega iria makoragwo makihe aria moka guku. Riu ri ni wiguite horo wa makutano kuria makutano twina migunda ya 50 by 100 iria turakwenderia na thogora wa 485,000 Kenya shillings. We ungikorwo wi umwe wa aria magukorwo makihura thimu thiini wa tabarira ino ni tugukuhe offer tukohereria ciringi 5,000 hari mugunda ucio waku na tukuhe ihinda riega ria gukorwo ukiriha mugunda waku. Ni kuria makutano PI na ni undu ohoro makiria araniria na Faraja Settlers on 0705 52 52 52. Ni njitagwo Karo Kenyugwa Mwaura, reke tuingira thiini wa ndereti. Mugeni witu aretwo Kinyanji wa Mucai, reke tuingire ndereti tukorwo tukinyitanira nake. Hi Kinyanji. Hi Karo. Ohoro waku wega fiu kana gwita baba u baba Vince baba Justin and okay yeah. Asante thengio muno ni undu wa guka. I am truly happy to have you on set. Show no ndi miendete muno above all other things I do on kirathi ino ya kwaririria twana turia turi na wathe ni ritwa riria andu mahuthagira but for us we know they are abled differently. Ndi miendete muno, karibu sana. Asante sana Karo. Ndukiambe ugeithie mwiroreri witu. Sorry mwiroreri ni ndakugeithia na makiria muno
Karo nĩ ndakena nĩ gũkuona thutha wa mĩaka mĩingĩ nĩ mĩingĩ no tũkĩharangagia almost 6 years nĩguo since 2020 na moso na gũkĩreka this show happen ona thutha ningĩ wa gwĩbanga thikũ ingĩ igĩrĩ igĩbĩra but God's time is the best I would say koguo asante sana nĩ ũndũ wa kũhe ona kanya gaka ga gũkorwo tũkĩaranĩria nĩguo asante sana no twende kwamba gũkũmenya oro hanini nĩ wauga nĩtwacemanĩtie like 6 years ago ngwĩciria kũu nĩkuo umĩte ta tũtarĩrie umĩte kũ Kinyanjui Kinyanjui wa Mũchai aimĩte itũũra-inĩ rĩa Rironi Rironi ĩrĩ Muru sub county Kiambu county na nĩ matwacemanĩirie gwitũ mũciĩ 2020 hĩndĩ ĩrĩa COVID yacacĩte tatuharũgano behind mũthenya ũcio unfortunately hĩndĩ ĩyo COVID yanyitĩte mwaki biũ nĩguo twaluzire our dad na nĩguo kwarĩ na moritũ maingĩ mũno gwata ũhoro wa mĩthiĩre na kinya ona mĩgĩko ĩrĩa yagĩkĩrĩtwo ũcio wa ũrĩa wagĩkĩrĩtwo highway-inĩ ya gũthiĩ Nakuru ndwagĩkĩrĩtwo hau haitũ hau Rironi na nĩ mũthee nĩ ahurũka na tũrerwo tũkorwo tũmũthikĩte within 2 days hau nĩho twakĩcemanirie nawe Karo no kĩririkane ũgĩũka kũrora maũndũ marĩa magũmĩire andũ arĩa maratigwo nĩ endwa ao mahinda-inĩ macio ma COVID na rĩtiarĩ ihinda ihũthũ especially considering my late dad ukorwo nĩ mũthuri waikarĩte mĩaka mĩega biũ ahetwo nĩ Ngai agakinyia mĩaka 93 nĩ tũngĩendire agĩcelebratewo wega life yake mũthuri wa mĩaka teo na nĩ mũndũ ũngĩendire acakaywo wega thikũ cigana ona nĩgetha mũikare mwĩtĩkie na agĩcoke akĩheo decent send off ena igongona rĩega rĩa kanitha rĩa mitha. He was a stout Catholic and he had nĩ akĩrutĩte mawĩra maingĩ mũno ma kanitha ma wĩtĩkia na ona kũrutĩra mũingĩ wĩra tondũ akĩrĩ mũrutani na my father arĩ mũrutani ona rĩu ũngĩũka rĩu tiga nĩ generation ĩrĩa ĩroka thutha-inĩ rĩ ũngĩoririe tu kwa mwarimũ Mũchai ũngĩatwarirwo gũtirĩ mũndũ ũtakĩoĩ mũciĩ andũ arĩa rĩu makĩria Rironi tondũ mostly ona andũ aingĩ magĩthomagĩra cukuru ũcio wa Rironi nĩguo mũthee agĩthomithagia so ihinda rĩu rĩarĩ iritũ ma Karo ona gũkorwo nĩ twagĩcĩte na ũgĩcoka ũgĩka atĩ ona ũkĩ highlight tondũ gũbanga ũhoro wa gũthika mũndũ na thikũ ithatũ rĩ because baba ahurũkire mũthenya wa Wednesday no by Saturday thaa 4 nĩ twamũthikĩte under very harsh conditions nĩ kwauraga nĩ kwarĩ na presence ya borithi ona tũkĩmũthika thigari ciĩ hau andũ matirendwo magathe my siblings angĩ ona matiahotire gũka ithuĩ tũciarĩtwo tũrĩ andũ o Karũndo aigana ka ciana ititaragwo no ningĩ rĩ tondũ tũkĩrĩ andũ makĩrĩte 10 rĩ ithĩti andũ aingĩ ningĩ nĩ arathime then ũgĩcoke ũkĩmenye atĩ kwĩna grandchildren ona great grandchildren nĩ family na andũ ũguo ka nuclear kau rĩ kena andũ ta 100 hihi ciana na ciana ciao we kanamba we okega rĩu gũtuĩkĩte mathiko marerwo anga mathio nĩ andũ 7 tu rĩ ona atakĩrĩ nuthu ya ciana citũ rĩu Karo no wambĩrĩria no waririkana rĩu tũrĩ 7 rĩ tũtagĩkinyĩte nuthu rĩu warĩ ũhoro mũritũ mũno wa kwenda gwĩciria atĩ kinya andũ matigwĩkorwo acio angĩ matigũkorwo meho arĩa matarĩ gũkuhĩ ona ithuĩ tarĩu tũikaraga Nairobi rĩ gũka tuokaga atĩ na marũa nĩgetha ũhĩtũke hau Rironi na ũratarĩria ndathĩ mathiko no tarĩrie ũkorio kakwĩ mũndũ ũrekĩrwo mathiko githĩ mũndũ ndarakua thikĩtwo na rĩu we nĩ twakuma kĩrĩu ũhĩtũkĩte haha thikũ 2 rĩ kamũtarĩ mwathikana na so wakĩrĩ ihinda iritũ mũno
no munyaka uria ukiriho o mundu aikarite muturire-ini wa guku thiri gwekikire undu funny muno kana undu interesting wa mathiko ma baba tondu baba within an hour athikirwo na a full mass mufia augire mitha egutengerio ithaa rimwe na riu undu ungi interesting ni ati ugiciria ati baba ndegutwarwo kanithari ekirwo mitha ya Catholic kanitha-ini wa PCA ate yes mitha ya Gatoreki igikirwo PCA riu ri eni tondu yari hakuhi akiri eriganitie na mugunda witu na ni kuraura riu haria twecehotire ri ni neighboring thi ungi undu kia Ngai tondu tuyuragia tungiagicehotire ringi kwa our neighbors riu mecii hau no riu next ri aria turiganitie nao mugunda ri ni kanitha wa PCA nikuo twecehoteire niki nigetha baba ekirwo mitha kanitha-ini na igikwo ihenya na ni mitha ina feri imagine at least ni amukirire gitio kiu na there was that honor area MP hindi wari kuo agituhe that honor muheshimiwa Peter Mwathi no akiri murata wa family no waigwa under the circumstances ni ahotire guka so we are grateful na hau neho urakirikana twakimenyanire Karo njitikiria tu orugano-ini riu ngucokia thutha hanini nibogwa kuri members matahotire guka mathiko of course ni undu wa restrictions iria ciari kuo cia mithiire kwi mundu uma kuranda hota gukorwo ebanga kana agakora kihingo kiu onageria gutariria ndakuhota hihi mohotire kuma accommodate na njira iriku mathiko-ini and what's their feeling nginyagia umuthi uyu sadly no like two of our sisters marriage wa bururi koguo matingiahotire guka ni atukuire ihinda inene muno gukorwo tugika atia tukigeria kumera uguo niguo kurekire atia kurathire na mbere na tutire no ndungi ungeregekire atia ungeregekikire nigetha tukimwa accommodate yes tondu riu ri kuria muraumaga ri gutirage ukikaga koguo o mundu hake riu ni athiete aiganirite kwari ona grandchildren ona riu aria makiri outside Nairobi matahotire guka no luckily twina one of our sister Mombasa na my brother ona akiari Mombasa ona kwina mihinge o he undu makihotire gukimanuva na magigio they also lucky they made it koguo ne mathire makiganira tondu gutikiri undu ngiagi kwi family nyingi ihinda-ini riu aria matabanirie mathiko na njira iyo ri ya ihenya na gukorwo mutari aingi uria mungiendire thutha ucio ni macoka makauga ni tugatabania igongona o ringi riria maundu maya ma covid magathira ni tugeka igongona ringi o ria kumuririkana hihi nyone mohotire gwika uguo twaigite ni tugwika igongona ria muthemba tocio ringi thutha wa ta mwaka umwe to niguo riu gwakihingukire ona ni gwaikarire we ona gutia no ningi before kuhingukite ningi wega ri nake mami agitwo sorry na no kihinda-ini o kiu gia covid koguo ni mwaka o kihinda-ini kiu kwahingi ni kwageretie kuhinga hingurwo kidogo mami nake ni etwo riu tukwambiriria ningi gwiciria uhoro wa gwika kiririkano kana igongona ria muthe proper kana tukwamba ningi gutabania uhoro wa mami no we mami ni twaki we ni agithikirwo riu andu ni magiukire na ni twakimwikiire onake igongona ni ekirwo riega ria mitha na gigithikwo riu tukiona anga uria muthe tungiakiendete agithikwo riu mai mathani agika atia well kiundu kiu muno tuiguaga ni tungieka no riu no twikire mitha cia kiririkano
na ndĩreciria towards the end of this month nĩguo mami we mwenye gũkinyia mĩaka 5 kuma rĩrĩa kĩhurũkire 30th of June 21. Okay. Rĩu koguo no twĩke rĩngĩ o igongona rĩa mitha kĩririkano o combined. Wow. Rĩu no rĩu gũikaraga rĩu mũgĩkaga iririkano ta icio na but more so ũndũ ũrĩa wĩna bata nĩ ona njuga ati gwĩka magongona magemu na what have you. Ta especially ona my father ningĩ tũngĩcoka thutha hanini nĩ atũrĩte tendete maũndũ manene ithuĩ nĩ tũra mwĩcirĩria ũhoro mũnene mũthee ona nĩ igaga nĩ ona korwo no hurũke mũthike haha gakaburi gaka ga thirikari rĩ akĩrĩ o wega nĩ itakĩ na maũndũ maingĩ mũtinde wote mũgĩgia na maũndũ macio so wega nĩ gũikara rĩu ũrĩa mendaga tũikare ukuririkana mũciari rĩ na maũndũ marĩa agũthomithirie ũrĩa magĩtũrerire no igwa tũkĩrĩ andũ o karũndoe na gũtirĩ mũndũ ũtarerirwo na mũrerere ũrĩa wagĩrĩire wa mbere gũkĩrerwo wega mũciĩ ũgacoka ũgakĩrerwo nyũmba-inĩ ya Ngai nĩ magĩtuonirie gũthiaga kanitha na magĩtũthomithia o kinya harĩa mũndũ egwĩka atĩa ekũhota koguo mũndũ rĩu agĩrĩirwo kũririkanaga maũndũ macio mega gwakĩma celebrate ningĩ gũtikĩrĩ mũndũ ũngĩtũũra ona korwo no ũkinye ona igana ningĩ ndũrĩ hĩndĩ ũtakaigua ruo rũrĩkũ rũu rwa gũtigwo nĩ mwendo waku koguo no gũkĩ accept that is the way to go mũndũ angiuma thĩ no imaga ũguo na njĩra. Wow. Thank you nĩ ũndũ wa gũtũhe rũgano rũu and we appreciate a lot and may their souls rest in eternal peace. Amen. Rĩu rĩ nĩ tũke rĩu haha harĩa hatũrehete with a common something niĩ nawe ka ũreri wa kana karĩa karĩ abled differently. Coke na thutha haruwe mũcai wĩitha wa twana tũigana. Ndĩna twana twana no kugire karo ciana ititaragwo. Karo. Ndikĩrĩ na ciana ithatũ. Imwana igĩrĩ. Ucio first born niwe autistic or abled differently etagwo mũcai then he'll be turning kĩrĩa egũkinya mĩaka 17 October. Ndĩna kĩmwana kĩngĩ kĩna mĩaka 13 etagwo Justin na ndĩna kairĩtu gegwĩtwo Maitha kena miaka 7. Congratulations. Nĩ tũcoke harĩ first born waku. Rĩrĩ nĩ rĩa mbere mũrĩ ũreri-inĩ o ũrĩa mũciari wothe akĩgĩa mwana wa mbere akoragwo na matanya even all the best things tũgũraga ciao aya angĩ nĩ gũkorerera makoragĩrĩra magacihũthĩra iria magũkora ta tũtware karũgendo ka mami wao hikorwo maho nĩ angĩ agĩgĩtũtarĩria rũgendo rwa pregnancy no ta tũtarĩrie all the way kuma the pregnancy na inyuĩ gũkinya mwana ũgũciarwo na inyuĩ kũmenya atĩ ena autism. Okay. Tondũ twakĩrĩ ona kerĩ mamu wao rĩ nĩ ngũkĩmenya ndakĩrĩ na trouble kana gũthĩnĩka during that period ya mĩeri ĩyo 9. Ingiuga yakĩrĩ o normal ona agĩthi kũheo mwana rĩ ndagĩthiaga o normal tondũ thikũ nĩ ciakinya. Nĩguo. No ndiũ kana nĩ theory ĩrĩa tũkĩoyaga rĩu tũkenda rĩu kwambĩrĩria gwĩka atĩ kũringithania atĩ ũhoro ũcio no nĩ agĩire na ĩrĩa ĩgĩtagwo prolonged labor gũgĩikara angĩgaka atĩ angĩgateithĩka no nĩ agĩcokire akĩheo mwana o wega tondũ agĩthĩnjirwo. Koguo after that prolonged labor na guothe kũikĩ-induce na kĩnĩ akĩgĩa mwana o wega mwana ũcio agĩciarwo na ndarĩ na any complication ĩrĩa rĩu ũngiuga atĩ nĩ agĩciarwo no nĩonekana ena thĩna nĩ egũikaranga thibitarĩ angarorwo na kĩ arĩ mwana wa kawaida ndarĩ na any issue na tũgĩkĩmũrera o kawaida ũrĩa rĩu kana rĩu gakĩambagĩrĩrio o mĩaka ĩyo rĩu mĩeri thikũ icio cia mbere until
mĩeri mĩaka rĩu ta mwaka wa kerĩ ũguo. Of course ona God aikoretwo niĩ tũkĩgĩte mwana ũngĩ rĩ in the marriage rĩ, aigua rĩu nĩ nyumĩte in a big family, twana nĩ tũrerete koguo rĩu niĩ ta niĩ hakwa nĩ ũhoro wa kũrera ciana rĩ nĩ nderangĩte twana ona rĩu ti my siblings rĩ, no na rĩu twĩna twana twakĩrĩa twa sister or brothers nĩ interactĩte na ũhoro wa kũrera twana, koguo nĩ ndĩrona ũrĩa kana no marĩ karakũra koguo nĩ ũkũnoti kaũndũ gatarĩ ga kawaida. However mwaka wa mbere mwaka wa kerĩ nĩguo twanotire kana kau gatirĩ na eye contact. Of course rĩu nĩ ũndũ wa tũndũ twa andũ gũikorwo me exposed na maũndũ maingĩ rĩ na research nĩ gĩkagwo mũndũ rĩu andũ nĩ mekaga research ngũciria no nyina we nĩ agĩkanga research nĩ mwana wake wa mbere, koguo no arathi rĩngĩ agĩka akĩrora ũhoro wa rĩngĩ ta nutrition na kĩ nĩ egũthiĩ acemanie na kĩũndũ kĩramwĩra ta rora mwana waku mũtirarorana nake wega eye contact ũngĩkorwo mũtirahota kũrorana ũguo na mwana rĩ mwana ũcio to agĩkorwo hihi ena gathĩna koguo nĩ twanotire mwana ũcio ndarĩ na eye contact completely. Wakinya rĩu nĩ harĩa mwana akurumaga rĩ mwana witũ ũcio ndakurumire kĩona karathiĩ na nda ũguo gagĩcoka gagĩũkĩra gagĩtembea gategũkuruma ona hanini. Ogo nĩ takua rĩu ũrĩa rĩu mwana ambagĩrĩria rĩu gũgĩtamũka rĩ I think otigoka mabling rĩ ĩrĩa ndĩrĩ na kaũndũ atĩ karauga atĩ kareta na baba kana kĩrĩa rĩ nothing else ndarutire ũhoro wake wa in speech. Rĩu nĩ mwaka rĩu nĩ tuge between mĩaka ĩrĩ ũguo ĩtatũ-inĩ ĩrĩa rĩu ũra expect mwana nĩ egũkorwo akinyĩte marũngo macio ma kwaria ma gũtembea. Rĩu twakĩũrangia rĩ ũkaigua ũkerwo twana twatũhĩrĩ thiorĩ iria ikoragwo na andũ ũkerwo atĩ kana gakahĩ ona no gaikare ona nĩ kegucagia ona kwaria kana ona mĩrerere rĩu gũkũra physical ũkerwo atĩ kana gakahĩ nĩ kegucagia ona gũkũra physical. No rĩu kanene gakinya mĩaka ĩngĩ rĩu ya teenage rĩu mwana ũcio nĩguo anenehaga rĩu compared atĩ na tũirĩtu na tu atĩ nĩ tũguthũkaga acoka gakinya mĩaka ĩngĩ gageka atĩa no tũtiakĩhũthĩrĩirie ũhoro ũcio tũgĩgĩciria gwetha ataramu ogo nĩ gwĩthiĩ thibitarĩ agĩthiĩ agĩkwo assessment onekane kana nĩ ũndũ normal normal growth ĩkorwo nĩyo rĩu tũrakĩrwo delayed milestones kana nĩ ũndũ ũngĩ na nĩguo twagĩkire tũkĩrwo diagnosis rĩu ĩrĩa aheirwo ya mbere twerirwo atĩ nĩ autism no ĩgakĩtwo atĩ mild autism. Mild autism rĩ ũkiuga atĩ kanini no kaũndũ kanini kahutĩtie koguo rĩ no ndĩgakuruhanie na kĩ na ũhoro wa kuga hihi atĩ nĩ ta gũcererwo kuu tũkugaga atĩ no ũndũ ũcio nĩ ũgathiĩ ũthire kana ũthire ũrĩa mũnini mũno tuge atĩ akĩagĩrĩirwo nĩ ũndũ ũrĩa angĩrekire na mĩaka 3 rĩ rĩu hihi ũgakinyanĩra tene 6 na tũgĩkiuga no sawa nĩ hakĩrĩ na ũndũ ũngĩtũma tũkĩhanyũkie kana tũgirĩrĩrie ndũgũkĩrwo no wambĩrĩrie gwĩkwo occupational therapy nĩgetha akĩhingũke tondũ rĩu nĩgetha with time akorwo ningĩ ndarutĩte okorwo nĩ ta speech rĩ akĩambĩrĩrie gwĩkwo speech therapy. Tũgĩkinyĩte makinya macio makinya kũheo kinya list cia do's and don'ts na kĩa kũrĩa na ũgathiĩ ũguo ũkaheo list kĩa indo iria ũkakiuga mwana ndagĩkĩrĩ kwĩndĩ ũgakĩrĩa to nyingĩ nĩ iria itagũtwarana na mũkũrĩre wake no with time rĩ aithio gĩkaga atĩ for example indo ta irio kwĩrwo don't nĩ ta kĩ ti cukari citrus rĩu nĩ indo ta citrus ta indo iria cia kuma ndimũ na macungwa ngano indo icio ciothe cia ngano koguo nderĩa mĩgate nderĩa ndathi nderĩa makeki nderĩa kĩ haya na waigua cukari nĩ ehereirio
o either cukari wa cai kana ona cukari wa ona ati kwina irio nyingi cina cukari kana yes koguo riu icio ciragitwo starch mucere niki kingi iria ria ng'ombe kunywa iria ria ng'ombe kunywa iria ria mburi no anyuire ati iria ria ngamira niki kingi we ni indo nyingi mwena wa matunda riu icio haya nyama at some point ona twiragwo riu nyama no arire white meat na irutwo ngo ni nguku ati irutwo ngothi ya iguru maguta tutihutitie maguta ma kuria arigwirwo na maguta ma olive oil extra virgin yes na kumwona guku ri na haria wa monera nebia haria wa monera ni ona maguta macio ona mostly datumagirwo ni my sister we America riu gokeri mundu utake na ucio akuruta ondo wathi shelf-ini guku ri megoro muno it is true na ninge ukerwa nga macio nga timo riu maria mena maria ma kabisa ri makioneka California tondu maiga riu macio ma California luckily my sister ikara California koguo riu gikoto ni kia maguta na indo ingi tutithiete ona kwa supplement cietagwo inulin na omega 3 tucirage cigura goro we riu tondu karo ni ukiri thabari ni uramenya ndika iho tuguraga tutigukimigweta no uragura kamukebe ga nuthu ni kanuthu mundu aguraga nuthu kanuthu niko ndigetha bei igithie wegega miake ukaumaga kindu ta 3500 na inulin imaga ta 25 riu ndakiona ciumaga America ri luckily na ndigagitumirwo ni my sister koguo ri nie ni gukindihia riu ndegugibanga riu guciaranirwo ri ithe na kuhitha gutikiritha koguo riu my sister ri Felista ri ne gugituma indo icio riu tukaigua riu ithuĩ twi sorted. That's nice. Gugithairira tonjani riu thabari iria mukigeretie gwithie Kenya na andu a nyumba itu tutiakoretwo ithuĩ tutiari na kesi teo in our my family riu mwena wa gwitu no kwa my wife ni kwari koguo that again tondu sister ya my wife first born wake onake ni autistic the son koguo ni iyo nayo no ingiatumire tukorwo twi very alert kurora behavior cia riu ucio my nephew na versus kiria your son so riu ni thabari mugui korwo mugithie ukageria kurora niki giguteithia mwana na niki gitegwika atia ngikumuteithia uri athana nona mirire ri na maundu macio ma dawa na kiri tutigagithia therapies riu icio occupational therapy tugithie private igikorwo riu ni twikire extremely expensive tondu ni session tu amwe magoka nyumba mucie amwe tukamakora clinics-ini ciao tukiremererwo riu ni icio cia private to ni session urarihio 1500 na ithaa rimwe ri ona ndegukorwo ikite undu to ni kwamba guthie kwamba mwambe museto mwana ucio no mwaka mwambe mukinye gwa therapist ambe arore environment yake ithaa rigakorwo riathira niguo acoke ahorerio ithaa ringi rithire nigetha ambiririe gwikwo atia gwikwo therapy mugekora murathie ta mathaa matatu kana mana riu 1500 ri kiria matano mathaa mana ri na murathie maita meri o kiumia twathiaga Tuesday na Thursday thabari iyo ikarema niguo no twagicithire riu Kenyatta
na kuone kwari riu na occupational therapy iyo yari ya fadhali kidogo tondu hindi iyo ni mura NHIF ni yakirutaga wira koguo ringi ni yagikavaga so tugithia uguo mwana no arakura yes ana delay twirirwo ni mild hari akiambiriria no riu ri improvement ri nduramiona uri arakura riu ona niguo arathie agithuka tondu riu ni ambiriria gutuika hyper yes karo ndungiuma haha uguo utige mwana ucio ahanyukire nyumba yothe naki riu ni hindi riu yatuika riu too much njuru makiria ati ona riu nginya mundu uri urandika umutigire ni wambiria kumaka riu ni eni tondu ni ukurigwo atiri no kumiriria ni agukopa na mwana ucio na aratinda akiruga atige riu kuruga ambirie riu kwigutha na kwiguthithia hatari we o thafari mugacoka riu ningi thibitari gwikwo assessment ringi mukambiriria mugoka haha Kise mugekirwo assessment ya recommendwo mukerwo athiage agekirwo Kenyatta ekaima ringi ati ni autistic riu ndiri na ritwa riu mild riu ni autistic yes riu ri kumanagia na hau twiki atia mucoke list ni ri aindo kana tondu list iri aindo ri ni ndirona ikiruta wira therapy ri ndurona ikiwaki na ndwirorera mwana nyama ni akinya riu kinya age ya guthie cukuru cukuru ni amaya riu ona thukuru riu ni ngenega story kangi karo ndio koru na karito koru na karito na nikio njiraga andu don't judge these parents ona mwana mucii ti kwenda kaiti ni kwaga kana gakorwo athire nyingi cia murega ona tigo guo kaundu karia ona ingiuga ati tiga ona kuona mwana mucii ona kabocio wa kuona mucii yaria mahingagirwo tene ungieciririe muciari ucio ni nyamu akimuoha ugwika atia alternative ucio no guo nduria enaguo ahote kumagara mutumia uyu ri nyina wa mwana uyu ri ni ekwenda thie wira ringi agithio no ngoneta mugunda kana kibarua eocehoya ithe wa mwana ndari kuo mwana ndaretikirwo cukuru mwana ndaretikirwo ni society tondu wa mbere ri ona ithuĩ riu tugikura tugicoka hau gathutha ri tondu ni njoka riu kuririti riu autism na andu ndonaga tugikura ri ta itura-ini ritu ri andu acio ona utagweta maritwa ri nie riu ni riu ndi menyaga ri riu ni nyonaga mari autistic imagine thaici riu turiagima riu niguo menyaga ririo wonaga mundu ucio ni autism ari nayo mundu ucio ni autism ari nayo na riu magitagwo maritwa mariuru ukaigua andu mametaga muguruki ona tiga muguruki ni kwari muguruki na ni ati mwana kirimo kiugo na riu kero kuria ni kuri mwana kirimo niguo so sad yes riu ona kaundu karugano kau ka riu kwika ate kuma describe ri twariritaga na mutumia onge ni our friend ari mwarimu witu wa primary no nake ni acokire agithoma special education koguo Mrs Nyaga ona ingi mugweta igwenda mugweta ri ni twacokire tukiaria nake ngamu tukerana ni urarikana ang'ania riu ni acio riu metagwo irumo na nio mari na autism no ithuĩ riu onao matiekaga atia riu kaundu kau riu no muceire na mundu ureka atia riu wambiriria riu ku understand onake ari mwarimu witu wa geography no ni acokire agika kiria special education au aki interact na ciana icio ona araritaire agithomithia special kiria kirathi kia ciana riu kiria special so riu ni wacoka riu kwiyuria atiriri what do we do ngugaga uhoro wa andu uria matuagira muno riu macinani
kwi andu ona mĩciĩ ingĩ bado waigua nĩ kũrĩ mwana rĩu atĩ ũrerwo rĩu ngĩhũthĩre kiugo kĩu kĩahũthagĩrwo nĩ derogatory though atĩ mwana kĩrimũ atĩ kũrĩa nĩ gũkoragwo na mwana kĩrimũ no atũraga ahingĩrĩtwo rĩu ndikĩ understand kĩrĩa ahingagĩrwo nĩguo mũndũ ũcio nĩ hyper yes atĩ ũngĩmũrekia ũguo angĩthiĩ mamwage akoragwo arorete harĩa ta rĩu nĩ ona my son ona even thutha wa rĩu ona ngo tũtikinyĩte hau intervention iria ciothe twĩkĩte agakinya mĩaka ĩyo no rĩu almost 17 rĩ ona thaa ici ngĩkoragwo ndĩ macho mũno tondũ we mũikarĩte handũ ũguo ũreciria ararora kĩndũ kĩrĩa kĩ haha ũguo mũcai arona oro kũrĩa kũraihu arona itangi rĩrĩa rĩ harĩa karo igũrũ na nĩrĩo areciria atĩ ũngĩhũgũra ũguo areciria ũrĩa egũthiĩ gwĩka atĩa kũhamba itangi-inĩ igũrũ nĩguo rĩu meciria mao makoragwo na ndarona mũtĩ ũyũ wĩ haha na ndarona any obstacle koguo mwana ũcio taiki imagine umureke angĩkorwo nĩ ekuona kĩndũ bara across the road ona ndangĩciria ngari ndangĩciria ũhoro wa ngari koguo arathiĩ kĩ nĩ gũthiĩ kũhutia karũrigi ndarĩ kĩndũ kĩngĩ arona haha gatagatĩ koguo niho angĩthiĩ atũngane na ngari mũgũthe na kĩ so andũ makorwo marĩo tolerant ndũngĩ encourage rĩu ona ũrĩa ũngĩra aciari acio mena ciana able differently kana ciana autism mũndũ nĩ akĩgeria nĩ ndamenya nĩ challenges iria cigĩkoretwo cia gũthiĩ mĩethere tondũ rĩrĩ ũrĩgĩtinda ũgũtinda hau na ndũrĩ rĩu ndũrĩ na ũhoti wa gũkorwo wĩna mũndũ wa wĩra no mũrĩrĩa no mũrĩnyua na rĩngĩ ona unfortunately rĩngĩ ona korwo mũciari ũcio rĩngĩ eweka rĩngĩ ti aciari erĩ atĩ ũmwe rĩ no agĩtuĩke wa gũikara mũciĩ nake ũrĩa ũngĩ agagĩthiĩ gwĩka atĩa gũcaria koguo nĩ ekũhinga tu nĩ ekũhingĩra mwana ũcio kana amuohe na tondũ ndarĩ mũndũ angĩtigĩra kaingĩ nduonaga mũndũ ũcio we willing gũtinda na kana kau ona hau ona iyo nĩ iba kana arĩkũ ũmũtigĩre nĩgetha we ũthiĩ ũgacaria ũkũmuona kũ it is true ona ndũngĩmũtware ona nĩ ũrĩa mũndũ akiuga atĩrĩrĩ hihi ũkaiga hihi no anga hihi ngĩagĩtigĩire mami no how possible is it na rĩu hihi rĩ ũgĩtigĩra mami rĩ no anga rĩu gĩkorirwo hihi nĩ ta twagĩikaraga compound ĩmwe na mami tondũ ũkorwo kũraya ũmũtigĩre kũraya twagĩthiĩ wĩra akiuga mami kĩrore kĩrore nĩ andũ aigana mena rĩu kĩũndũ kĩu nĩ nini mũno ũcoke ningĩ ũririkane Karo atĩ wagĩa mwana wĩna challenge ũhoro wa society itũ nĩ ikoragwo twĩna maũndũ maingĩ mũno wa mbere mawĩtĩkio na iũndũ ingĩ o citarĩ njega koguo rĩ ona andũ a family rĩngĩ nĩ megwĩthema makaiga atĩrĩrĩ nĩ mau nĩ maũndũ matekĩtwo nĩ andũ magĩrĩirwo gũcoka na mũciĩ mwathani ona ndĩ mũndũ niĩ wananjĩra akanjĩra atĩrĩrĩ kũrĩ ũndũ baba wanyu arĩaria ũhoro wa mwana kuma mwana ũyũ aciarwo tondũ nĩwe wakĩmũtuire baba wanyu tũtware mwana ũyũ gwĩ baba wanyu ngĩmũria rĩu baba rĩ egũkiuga atĩa na angĩkorwo baba he ũndũ akiugire kana agĩkire ngoro-inĩ rĩ ndamũtua rĩ angĩkorwo ndakiugũkirwo rĩ ingĩgĩka atĩa no rĩrĩ niĩ ndingĩthiĩ kũria baba anything kana atĩ baba nĩ ũrakarĩtio nĩ mwana ũyũ ndagũtuire na twagĩthiaga mũciĩ baba agakena ndakona nĩ atuirwo na agacangararũka ndũmona nĩ ũkorwo mũtware angakũ maũndũ nĩ maingĩ mũndũ eragwo kana ũkerwo nginya wĩ mũnini kĩnyanjũ-inĩ wathekereire mũndũ ta ũcio we ũkĩgeria kũririkana andũ kũndũ ona weciragia ũhoro ta ũcio ona ndĩreciria he mũndũ ta wanjĩririe ũguo ngĩmũria atĩrĩrĩ na ngwĩciria nĩ one of my siblings ũrĩa andũ mathiaga magakuruhana ũguo kaigua rĩu one of my siblings agagĩslip tongue akaiganga nĩ tondũ wathekereire ng'ania kana wathirĩkirie ng'ania ngĩmũria atĩrĩrĩ ndĩkana rĩ na niĩ ndonaga okorwo nĩ kũmũthirĩkia rĩ githĩ ndiakĩona agĩka ũndũ funny nĩguo angĩkorwo nĩ kwĩgũthagũtha ũguo tondũ rĩu my son egũthagũthaga
riu to kona ndangionio ngiora uyu niki atinda akigutha uguo to bare mwana to ndakiri mwana ngimwika atia ngikorwo nikio gitumire ari othe manathirikia mundu to cio ri matikiagirire ona gukorwo makigite tiguo riu kana uria riri tukiuge riu ona uria mundu twakirumanaga ri ugakiuga ugagita mundu njamu ri ndangigiciarite nja ngiuga ati no ona uria mundu eka ona ingenda kuga ri clear riri gutiri uhoro wa maundu macio ati anga niki muci anga niki ruka no igwa riu ta gwitu muci gutiari na any case yona ungiambiria riu gwiciria uhoro wake wa lineage ri ndirona no riu ri uria ni mundu akiugaga ugakiuga anga ni mwena uria ri o muira wiciritie anga ni mwena uria ri our niece nake riu muiretu wa my sister nake akigia na kana kena autism riu ri agikoma mind yaku irari mwena uria ri riu gacokio na mucie ukaiga atiriri koguo it's got nothing to do with the family the genes is no mubire wa Ngai tondu ona ndeciria ni tungikagia ciana ingi ona the second born ndona twari na fear niguo ngwendaga riu njuke nguri after experience ya mwana uyu wa mbere ri kugia mwana wa keri mwina partner waku haha ri hihi wari undu hanate na at some point ona mwero uyu wa mbere ni autism ni mwambire kuingira into denial. How did you and your wife understand this na mugika gwitikirania ati niguo ni rugendo ru ntuguthie twi hamwe tondu hau andu aingi ne mahitanagia atoguo riu ri hau neho ngwiciria neho ndahutaria iguru hau mbere uhoro wa riri iyo igithire utindi nayo tukwaragia uhoro wayo hindi no urageria gwiciria atiriri hihi niki hihi ni kuri riu yo ni dinayo ndio no mutirenda kurania no ni ureciria ukoria atiriri riu ri guthiaga atia na ugaikara ukionaga na ni manga kaundu karia nderitwo ni kama LD ri gaithiga ethire ri ni gwika atia ti undu gukorwo wi permanent ndionaga ati tari undu uratukua ta miaka niguo twiga ringi tugikinyia miaka 5 6 ine hau mugwanja ri tugikorwo twi mwana egikorwo sawa aya one ugwiciragia we of course no kari muone ukaigua ciana ndungienda kugia mwana ungi tondu riu ngikorwo maundu ma ne jini ri tungigia mwana ungi ningi akorwo ahana to no uyu ri no wona wira uria riu agiire naguo mwira muingi wa mbere ona ningi ri ni riu ni thia dipa ona kinya tha ici ugeciria uhoro wake we mwenyewe we mwenyewe to ndareka maundu maria marekwo ni andu aria angiri na ndaraikarira muikarire wa andu aria angiri agatura atia koguo ri ukagia na biu kaiga ati ni ndingenda kurehe mwana ungi ningi agerere no especially na ona thutha wa gwika research uguo na gukiona andu angiri ukona mundu ni mugima na ni autistic ukaiga ndingenda ni mwana ungi agerere ki rugotaro kana gacira ta yani tondu truth be said umenyere mwana ucio kinya ndoi guthoma koguo he maundu maingi muno oranitwo namo maria marekwo ni ciana iringi cia rika riake ndoi guthoma ndoi kwandika ndoi kwimikira decision tariu tuge yako wi mugatoreki process ino nda yaku makirira guthie holy communion guthie ki yani ona ndangiyugira ritiga gukorirwo fatiri wakwa nyuno ugereke tumwike atia tumuhitukia bie tariu ri ona tariu cukuru iria athomaga mbere ri cukuru mwathomaga mbere ri ni ndonaga kanitha yo ri ya Catholic oe fatiri uri ari ku ni atikiragia ciana cia certain age cieke atia ciamukire
ona ategwithie kirira wow no riu currently ona no wega ajira oguo ne ngoria tondu ona kuria ningi ari still director wa cukuru yo nake ne murumu muno witikiine wa Catholic na ne akimatwara kanitha riu ona ni kiuria ngoria ndimuria ne mamukagira tondu ni agikinyire miaka akiria tondu ithuĩ riu tutiakiugire kirira ni tandaugire kirira day class 3 day class 3 niguo ndahingũrĩirwo kwamũkĩra nigetha riu njuge kia confirmation na ndathi ya kunene muno we niwe matũra macio ma gwitũ kuma Rironi kinya Ngarariga to niyo yari parish twathiaga kirira o Ngarariga magũrũ we tuge kirira kia confirmation na tugikĩtwo fora again day class 4 ni niguo ndaheirwo umiriria ko tuma muciri ngiakuonia kabica ngeheo umiriria ni muthikabu we Cardinal Otunga nice yes Cardinal Otunga ni tukumoriria matigatigo thutha ni to niwe wakiri muthikabu wa Nairobi 10 wow riu ona ri riu ra expect by 17 riu ni mundu agirwo ukorwo riu niguo ngoria kiuria very personal to ni njui ni interactaga na aciari ange mari na twana twa tuhi turia turina any condition be it Down syndrome, autism or whatever gwakinya ni kugimarari guthiaga atia kiu ni kiuria kana ni undu uthumburaga aciari muno gwakinya ni hau no again ithui uria twekire ri gwe cukuru njega tari cukuru iria ari ona tigari yondo cia covid ciokire thukuru iyo ikiremwo ne guthii na mbere ri ma challenge ma covid ri ne gwakoragwo na program to ru twa advice ru atiriri ni wega akigimare o tene geka atanakinyia miaka 12 ni better riwe miaka ine yo inya inana 10 tondu ona wagieterera ri ithuĩ riu twagietagirira ni gukorwo ni urakugukirwo ni maundu koguo no ri urathi gwikari ni undu uramenya why you are doing that ni why must stage wathie ri no riu uyu ona angikinya ona tari for example riu maisha ni ona korwo ndakigimarĩtie ri gikuyu kiega ni kurua ni kurua nikio gikuyu turakiaria karo ngoda kuhuthira nikio gikuyu kugimara ni different na nikio riu wonaga riu taithu riu twaruaga na miaka ya 13 14 twarikia 8 riu uyu ri etereiria akarikia 8 ri kunona gutiri na system ya 8 na riu ri ona ni akahota kuhandå horo ucio ndakahota tondu naigua riu uhoro wao ni hyper na ki koguo ri wega ni munina nini ta riu Vince maruire mena miaka 10 riu twari na program cukuru-ini kwao twakimatwara othe makabukirwo iyo ni full operation na gacoka gakitwarwo magakirorerwo kou center-ini magagikara kiumia kimwe agakihonera kou agigicoka na muciiri no anga kabit kanini karia ugwika atia we muciari ukuhota ku manage uria muciari ukuhota ku manage riu ka ni mugiro ka ti mugiro utiri undu ungika riu tondu riu iyo yari akoragwo ni uhoro wa riu mundu ucio wakirua na anake aria me mbere iyo yari affair yake hindi yo gitene kana our time or under normal circumstances ona tiga riu ningi andu magitwikite agithungu agwithie kinya program cia kanitha through but yari affair ya anake niguo no riu wina mwana ta ucio ndungikirekereria ni kwirorera although riu ta Vince ri mati ndari na problem maikara cukuru na mundu umwe na marora common ri na ni program ri agicokare no thiku igire ithatu ugwika atia ukumuthambia uhoro ucio wiki ati ni njega ciri matigetigire no ndangigithie no more process ya no muhaka ekwatia agadio biu kugonio
Tao ndirikanaga ningĩ hau niho ndamakire ngĩũria atĩrĩ Kĩrigwo ũyũ mwana wako to ndamũtwarire ndamũtwara thibitarĩ niĩ nĩ ndamũtwarire ti rĩu program ya cukuru niĩ ndathire on my own ngĩgĩetha ndagĩtarĩ agĩkora ndagĩtarĩ mũthuri mũkũrũ thibitarĩ njega Avenue. I was a qualified doctor. Rĩu nĩguo twaranaga nake ngĩmũria kaũndũ kanini mwana no ekũgonio ngĩmwĩra atĩ yothe ngĩmũria what do you mean akũgonio wothe akue aigĩrwo na mũndũ wa kũgonia gĩũka rĩu ti hĩndĩ ĩrĩa ndagĩkĩrwo mathabu ngĩrwo haha hena ndagĩtarĩ wa kũgonia hena ũyũ he ũndũ ndagĩtarĩ ũcio rĩu mũthuri ũcio rĩu anjĩrire nĩgũgĩtinda akiuga koguo no mũhaka agone so rĩu akiuma thiĩtarĩ ndarĩ na my brother hau na mũthuri ũngĩ mũrata wakwa nĩ mokire ngĩona rĩu kiumĩte ũguo gakĩgonete ngĩigua kĩeha ngĩũria atĩrĩrĩ kaũndũ ta gaka nĩko gatũma mũndũ ũyũ agonio angĩaga gũkĩra kiuga mwana wakwa angĩaga gũkĩra ona tikabange agĩtũre ekipi kara gũkora mũtwarire magerio-inĩ to niĩ ndonire makarũmĩte baibũ ũguo na nĩ gakuoma ngĩigua ngiuga rĩu gaka kangĩaga gũkĩra ingiuria nĩkĩ ngwethaga ũima gũtirĩ itathekwo na njĩra atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ ups and downs mĩtũrĩre-inĩ ya ciana icio ũrĩ waita rithori nĩ ũndũ wa mwana ũcio rĩmwe rĩake rithori maithori ta bucket ng'ima nĩ rĩma hostaga atumia kaingĩ nĩ ũhotaga kũria wanarĩra. Let's hear from you and thank you for coming as a dad. Mwana ũcio anatũma ũite maingĩ ni maita maingĩ ndoigua tarĩ rĩu rĩmwe ndarĩrire ndĩ ta hĩndĩ ĩyo rĩu ndĩ rĩmwe rĩu ngiuga atĩrĩ haya ndanarĩra wega tu ta rĩmwe hĩndĩ ĩrĩa ndamĩkire twagĩa na challenge cia thukuru tukiona biũ ona twendete mwana ũyũ rĩ thukuru iria ironekana ira accommodate ciana icio rĩ nĩ cukuru cia boarding nĩguo tondũ cia day nĩ ciarema na gũtikĩrĩ nacio nĩguo na wakĩenda kũmũtwara daycare rĩ ndegwĩtũra daycare atanatharĩ ndarĩ kĩndũ kĩngĩaka koguo kũrĩa tuonire at least nĩ egũgĩtangĩkĩrwo rĩ nĩ cukuru ya boarding mwana ũyũ nĩ wa mĩaka 7 niĩ ta nĩ ndathomera cukuru wa boarding ever Kinya high school niĩ ndathomeire nĩ cukuru wa gũthiĩ magũrũ wa kũinũkaga koguo niĩ life ya boarding rĩ ndiĩ ndatũngana nayo niĩ kuma gwitũ rĩ ndaima mũciĩ rĩu ngĩthiĩ rĩu wĩra ona niĩ ndaikaragire mũciĩ bado ngĩrutaga wĩra ngakommutaga kuma mũciĩ ngathiĩ wĩra na ngacoka until mũthee akiuga rĩu ũngĩ mũndũ nĩ agwĩbanga rĩu mũndũ gũkaga gũkĩria mũtumia wakwa amũhe irio rĩ ti wega na gũthũkana nĩ arĩ mwarimũ na akĩrĩ mwarimũ na ũkaheo mĩeri igana ũna story for another day wĩbange koguo rĩ gũkorwo wĩna background ta ĩyo rĩ ya atĩ niĩ ndikoretwo ndĩ nja wa mũciĩ ihinda iraya rĩ rĩu kana gakwa nĩ ndagatwara thukuru mĩaka 7 thiĩ wega niĩ ndatiga mwana ũcio rĩu nĩ ndona ndaneana indo ciake na rĩu ĩno nĩ ndomu the thought of marakoma ciana ta 6 no ngoro ti overcrowded no rĩu rĩ maramenyerete gũkomaga mũciĩ bedroom yake mena brother yake o mũndũ rĩu you know ga comfort ka ũrĩrĩ wa mũciĩ na kĩrĩu nĩ watwarwo tũrĩ twa cukuru twa cuma ngiuga nĩ anga nĩ ngũcokera mwana ũngĩcoka ndakinya hau ngari-inĩ rĩ ikarangĩrĩra mangiuga atĩrĩrĩ warĩ ũbika tutikĩrĩ na mamu wao no rĩu rĩ mamu wao nĩ atigwo thutha hanini agakĩaria na mũtumia mwene cukuru nĩ rĩu ndathiangire ihenya ngari-inĩ kĩamba ngĩrĩranga kĩdogo ngiuga atĩrĩrĩ tondũ Ngai nĩoĩ
mwana uyu ni ndimwendete muno na ni wagiriru wake ndiretha ri niguo ndiracaria ri angikwa guku ni kwi guteithikira ri so be it yes. That is one one moment ndanarira ya muthenya wa mbere gicoka ngithie visiting that visiting ngiona mwana ucio tarenda riu ni aratuma thutha mukiinuka hakiri gikwira he may not express himself verbally, yes, but emotions ni irakuonia riu ningi ri ngiuga ati ni katuinuke na mwana uyu riu ri ngigua uru I know riu ri other times riu ni kurira ndeika ngeciria riu future yake hau riu ngakira ngeita kamucemanio gakwa njikarite handu gakona-ini ona ringi ndire mucii ndanakorwo handu karo njikarite handu guo we cina tabu-ini ngiciria uhoro wa muturire wakwa na ki the thought ya my son yoka riu ri ithori tak ukona andu makurora uguo makoria muthuri uyu ri na no kavuja bwage arakunda ria bo kaya njue ya mururira maitho ta biribiri aberia kwira on a get on a break. That moment is bad. I've ever also broken down. Tena friends ciakwa oguo tukidiscuss uguo akanjuria ukaigua ringi mundu ni akuria uhoro wa mwana ki it's not easy. It's not easy. Yeah, so over time kiundu kiu gitithiraga I agree with you. You know what, Carol? Mundu eciragia hindi okari kanari guo ndeciragia tari guo kuritu muno. Yes. I agree. Niguo ndeciragia koguo ri ingikama intervention macio mothe ri riu ri ni gukorwo wathondeka. Yes. No kona ni kumanage kana nona tari undu muritu ukaiga with the time akurari eguthia outlive it. Riu hindi no mugima. It is worse. Yes. Most recently. Yes. Ndamutwarire thibitari clean na kiria na ogwo ena kathina ga skin. Last month actually. Yes. Na riu hau neho reality ningira nguthire. I know. Tukiigwo raini-ini na already ni muthire na mwaki excuse mwaiga tuhuana no nga system wikirega. Yes. Tuma system maya marakirwo mamekuo kama rakiruta wira anga negoire anga atia kage mori atiriri mutire Kenya be nyingire ono ni ndagitari ono ni ndagitari ri system ici cia ciarega kuruta wira ri ni nguriha kashi no abingire kwa ndagitari ono nigetha riri ehere haha atiga gutuika anxious athikare ngari-ini after how ni tukumenya after how ri tukeri ushugurikia no ngoro ngumushugurika muthenya mugima ndimuigite ona ko ni dawa irabatarania na maundu mangi nigetha thie kwa dawa na maundu macio mothe ngushugurika ndeika no mwana weke atia ngiro ndangi heo clearance uguo tundu tu ni ui mwana ke ucio wakwa athumburire undu ona ndeciragia ati nie no nie toto ati nie ndimutoragia muthenya ucio ni akiririe hinya na tukiuma thibitari upstairs tuharukanitie nake stairs-ini guthie nja andu matwiroreire thibitari ngima tondu ri mwanake wakwa twi almost kuigana nake kuraiha ni wewe profile picture ni yake yes mwanake ucio ndeagitie 580 ciake o 5758 there about riu no akiona ucio riu ni mundu riu andu marona imundu igire ndaihu cie mbuga thibitari na riu ri physically ri nona riu my son ndungiuga ena yes of course riu andu othe manjindoreire maki riu makarigwo atiri ni kurwaya mararo uyu niki marekana na ithe kana ni brother yake niki morania tengerani uguo thibitari uguo compound-ini na ngimunyita fiore uko restrain
ukaigua ni to wa mumiza ai na wewe riu tonge mugutha gi slap kia fio mwire riu ona etiga wana no riu gaco of course you riu hindi yo ninge ndecirie muno na ndaririe match later twarikia odili yo ri nä ndathiire å guo ngä ikara handå ningä å guo å ndå å cio å gä tå ma njite maithori ngä atä rä rä ndeciragia anene harä things will get better rä u niä nä hä ndä rä u ndä rona maicani rä u tatå ambä ria rä u gå thumbå ra må nene in terms rä u rä u rä nä aragamba tondå ndakä rä ndaragia rä u nä kå gamba kä å ndå andå othe makarora you know na rä u nä areka atä nä arageria kwä teithåra na rä u ona wakä geria kå mwarä ria rä u ndarakå understand tondå werä nä anogire nä gå ikara thibitarä rä u to no tå racokete rä ngä rä ndambire nie gå thiä thibitarä ndä ika ngä ka process yothe ndä ika ngiuga ngithi ndimerite ngimera monie last time uria gwathire ndikwenda drama munjikire ABCD haraka na confirm ro kana ndagitari ucio eguku good nigetha twariki ngiriki uguo gwika ma process macio no kumugira ngumugira oke aigirire kiara kiria kiu a register shy icio na tuthie thibitari but again luckily ngiingira uguo ri ngicemania na ndagitari ucio ndaru tukiaria kinjira how is the boy doing come inside tukirikia ugakirikia na ihenya no riu ri twaragia horo wa challenge kana undu uria riu utuma mundu ekete uigue riu ngoro ni ainama riu finally we uragia atiriri kiuria kiu no kio ndiura ingikũrita rĩkwo ri kũngĩikara atia hihi honestly that's the question ndiuragio nani kũngĩikara atia who can handle this child kumuhandle how can his future look like tondu ona hindi itakine muciiri riu me muciiri athumburite andu guo riu anyina na muiritu aira na the rest ri riu o kindu kimwe tu agwetagirwo akerwo wacha dadi akuja hata ndio huyo dadi anakuja kada ngone kumathumburite geka atia ikahorera no ru daima ura imagine tamamu wao mathiete riu nake taruta thibitari ta hindi yo uria riu urona makururanitie makigiana mamu onda kina hinya ndake matiga na ine ona riu ni mwe riu my son is nemurehukira nyina ugakiuga ine Ngai akiri o giti-ini niguo na tuhe uingi wa matuko na tuhe uingi wa matuko tumarere matikanone thina ati tondu tutire ho kumatirira exactly I agree haya riu sorry about that moment icio ni ikoragwo ho kwi hindi ndarokaga wira kuria ndutaga nguthiete o wega ndakinya tu ndaikara thi ndaririkana uria ngutigite na hiyo mamuiretu mugani ona ndaranyita maundu ma mumbi right there ga break down I just thank God for the senior manager uria ndari nake ihinda-ini ri to ni understandaga case yakwa anjetaga kanjuria how do you feel do you need some counseling do you need some rest can you handle assignment nini ucokete gwitikirio thie tene may God bless that man for me tondu kuri andu ngaitu arekaga maikare on your way nigetha uhote kwamba gwicokaniriria na kwi mithenya ugukira ukenete to hari undu achievire do you have good days yes of course tutaririe ni ukoragwo na good days tondu no ni ugugikira ukona despite maundu macio mothe ri ona undu associated na maisani tariu ni thiaga kana undu uri ona wana nyumiriria muno aigua riu cukuru iria koretwo athiete riu ni uthiaga ukerwo Vince ndio prefect hapa nice how now we
Vince ndio the most is very obedient niwe mwana uria riu cukuru Vince niwe wow obedient riu ni tarwe prefect na he has an order of doing things wow undu ucio oka akau replicate mucii riu ugakena makiria ningi tondu tariu ri no tuikare hau mucii turikie kuria twarikia kuria ri aya angiri ona thani yake we mwenyewe uri ukuriaga nayo ri now the other children iri hau do you know what Vince does aikaraga uguo etereire urikie amioe aklie metha eke atia ugakiuga atiriri haiya wow oni uyu nowe mwana uria riu ningi wonekana ta aramenya uria maundu maikaraga mathiaga ni ashinda kinya aya angi ndugukima compare riu ugakiuga atiriri that's where the phrase comes in now correctly abled differently tondu uyu ureciria ati niwe igana kwa igana ri kanyoi kinya cukuru na kiri maundu maya mangi ma muikarire ri hatiri I get you yes hatiri niguo maisani okiraga ni ari routine yake we okiraga thaa imwe ithuĩ angi tukienda gukoma kinya thaa 4 everyone niwe ukiraga na agoka kuhingurithia andu mirango wow andu mokire na hindi iyo ramukiria we ri ne imete bafu already we mwenyewe tware yoga na uma na menya eira kiria gwikira ni ambiriria riu ndakiambiriria riu gukiria ria ngiringi ongoringi ni brother yake to ringi ni arenda kuruta nguo na ringi ni ageria kugucia drawer ringi ni arema gwika atia otherwise riu kaigua wega ukaiga atiri haiya kadona niyo iramenya maundu ya maikaraga niguo ukirai karingi ni athii bafu ringi ni akora gutie na mai ngine hindi ya gutari mai maya ma gukirĩcio no ringi gutikiuma na mai athii ahingũra mai matiraima na we ni arenda gwĩthamba riu ni mugukira mubange is up to you kana guthuke kana yeni riu ukaiga atiri haiyai na kuri o tundu twika atia tugigukenagia niguo gwe skills marathomithio cukuru ni mari na skills marathomithio na twambagiriria muno wambe umenye atiri karo muira wambitie kugia na skills ri ciana ici ri they are fully dependent koguo kindu kiria twa concentrate na kio muno ka kiria gi concentrate agwo namo utanathie ri guthie na skills ri activities of daily living toguo ndakwira ukimenya kwithamba ukimenye kwihumba na umenye nguo ciaku na ciaria angi na umenye nguo iria theru na iria ciina giko ucitofautishe na umenye indo utensils cia giko na iria theru those things no riu ri angiki outlive athie akimenyera ri maundu macio ri of course ni mabundithagio skills ingi ni nyona riu magika ta beading ni mabundithagio na kuruga no kiria mundu ena interest nakio ogone cleaning we have not gone deeper ona menyitire ya maundu na no tofauti riu ndugia mambiriria na maundu complicated no maundu maria maturigiceirie and he is good in tiga riu thiko ici riu ndirakwira maundu mathia macenjetie riu ni ararega biu riu mawira macio mariko magutinangia nyanyi mboga na ke karati cio very well ona ni ndetigagira ngona ta gwitinia na gutema ni undu wa kiria ta karoti uria ikaga ati kana gitunguru ukona ta slide yake atia eteme no ona ate kurora oguo na no aruge kuruga sha but go prepare ne go prepare that is awesome yes ni milestone nene he prepares nio ateri ugitungurwa nengerwo newe ni gikionurwo na giko ate na gitinagio karatini ekumenya neke oguo
indo nĩ egũthambia ati yes nĩ ici nĩ gũthambia na gũkũ nĩ gũkamũra yes ekĩrĩ gũthambia we to tapu maĩ magiumia gũkiuma thambie na thaburia coke yes na ethere atinde hau gĩkamũrwo biũ gĩkombe na kĩigwo hau kĩ dry wow ya nyona ona agĩteithia gwĩka atĩ gũkĩwocwo nguo agĩthi kũhangi wow na rĩu kwanũra na nĩ ekũmenya na kala nginya cia pegs nĩ oĩ wega ona rĩngĩ ona pegs you know no rĩu nĩ ekũmenya ona nguo nĩ ciaũ yes tarũ cianũrwo akĩanũra no egũthiĩ anũre ciake na you know so those are happy moments very happy ati ungiona ati Vincent autoe nguo kukamba agathia karuta ukona riu ngone ta ciakwa ni ciareho bedroom yakwa koguo ti ciake ko ni arakurana hey that's good a clap for him yes so moments like those ni hea mundu mwihoko ukona kweri ri hari undu oi hari undu oi I agree and then again ona goru daragia ri ni iguaga na ona instructions etoru amwera ati enda gutoa hizo nguo kwa kamba ana surprise ngine Vinci ona naigua gikuyu wamwariria ni surprise kina na agathie koguo na kone haria mundu andika CV ukaiga languages ri no tiki English Swahili gikuyu yeah he understands yes those are languages of instructions which he understands great riuri ni muiriga kuhumbo ngerenwa ya Mr Autism ona itana kuria ria thire nigetha mukinya hauri how did that make you feel mwana waku ko imagine niwe muhotani riu hau ningeti ho riu mundu agikenaga twaraire celebration aria mari hakuhe na ithuĩ ne wamenyire keno kĩe antu akenire muno twikiuga atiriri ona gũkũ njari ona despite maundu macio mothe kana gukorwo na able differently kana na watheri kuri ona mwihoko uguo waiga wate hari undu ungi undu na githungu something good that can come out of him true tondu ithuĩ riu ri tugitũrĩte gũkũ guo tugitwa kiheo ona tigaki ona invitation ya participate gaima it is true koguo ri agai kuiga platform ini ingi for that reason ri ndo ikena gwathire ata contest yo nigethe korwo ho na hihi mahotanaga kiria ihana atia just explain a bit about it contest yo ri unlike ri uhoro ucio kiragwo ati wa ta beauty pageant ri ati mundu ni akirorwo miondoko na kiri but it was more less like it no kindu kia mbere ri ni akivotagirwo koguo ri again gacokeria andu ngatho arataito family gutire mundu nderie ona agiria gutumeire ngikwira uvoti nego koguo ri ukamba ukona andu ni marona he undu mucai agirirwo gukorwa gika koguo agivotirwo overwhelmingly voti na niwe ukira mundu avoti ithe tutiagivotaga na gwikira mbia koguo andu mundu araiga ati ni arekira mbia ri na ukona andu ni maregeria ri agire ndugukena o mundu araguvotira we voti uko far and wide arata kwa family mundu tu uramutumira ka invitation kau ga guvoti uko ukona kinya mundu ni atuika troubled kinya ukahurwo thimu ni ndare muone kuvoti tumwika atia kana nguikirie bia uvotire confidence ya society na nige understanding ukona andu no marathi ma appreciate koguo ki step ya mbere yari number of votes na ni akire na vote nyingi muno actually ni akire na vote iri kire nyingi na riu ri ni wega ona gu clarify ati vote icio ri tondu ni besha ri ni kuraise besha ciari besha cia guteithia
ciana ingĩ iria cina mawathe kana na in particular autism kundu gugwitwo Mathare. Ona ti mbeca ciake kwa andu tariu manjuragia atiriri na hiyo pesa yote mutapeleka wapi? Si hata kana ona ringi kwa andu ringi matuikagiria magiciria mbeca icio ni cia gwika atia bata no nyende guthiria njuge mbeca icio ni cia guteithia ciana ingi. Koguo ri uhoro wa ngerenwa ni wa kuga atiriri ki undu ungi ningi mwega wa mucai ati mucai ni arahota gucariria ciana ingi cihuana take uteithio through his friends and family. Koguo ri he was able kumaraizira kumaraizira mbeca icio makigia no teithio wa irio ari riu me Mathare in particular na mone therapy owede kwenda ati ni gufatara irio icio na ni aracibatara na de kwenda ni gukwo therapy tondu na tutikire twagithi kuria acio mekagira therapy ati tugio nake ni enrorwo aca we ne no ne gwika atia. Koguo yari crazy iyo na ninge number 2 crazy awareness andu mamenye ati ciana iciri they are able differently na no meke maundu maria mangi maekagwo ni ciana iringi. Koguo that was one crazy fund issue through the votes now they got agithi iguru agicoka niguo agikagwo miondoko iyo ya guketwo icio kuthira nwe-ini magikirite nguo tofauti koguo ri uria mundu arakiumira ri nu wagutwarite ku receive award na I'm sorry ndiahotire guka au ni tukwaria karo tondu riri ona expectaga ati ngugukora guku kai mama reke ngwire pole twathiite ithuothe yes nie mamu wao na the siblings my brother kwanza ucio niwe wekire campaign ya nene muno Karanja you know my brother Karanja ucio ni ekire campaign nene muno muthuri ungi murata wakwa wetagwo Steve Deto ona kiariku ona ungiona bisha ni ukuona muthuri marathie nake kiria ni wa mumagaragia great na yeah we had another family. We also had our niece ucio wena kana autism ona ko kairetu kauga kana moke yani family we are there to receive our dear to family and friends wow congratulations thank you so much yani achievement nene muno na wacoka mucie ethukuru by the way no ndiramugira ona toima haha ri no guthie ndimugire tondu maroka half term koguo ukorwo mucie kiumia kigima wow you've been a super dad. Thank you. And also to your partner, a super mom. Ti undu muhuthu kurera mwana na kumumiria nginya muingi-ini na nginya kwaria horo wake ni andu aingi muno nginya mari na ritwa no matiendaga undu ucio menyeke na tio kwenda ni undu wa society uri njanjagia andu otoguo wauga ukona ngohota kumiria undu wa mwana wakwa andu matuike judgmental but I would just urge them ndukamake just talk about it might encourage another person. Riu ri rucio rwa mwana waku rona rutariete ni rwi moko-ini ma Ngai but as a parent probably kana kau kari thukuru no urathie na mbere gwekera maundu mega. What do you think about rucio rwake? Hau neho ningi hanjokagia thutha muno Karo ngucia ni go mentionete after maundu maya mangi mothe ri rucio undu ucio ni ndiwiciragia ngauga atiriri ni nyenda guikara nie ndi 50-50 ukaiga atiriri kiundu weke Ngai no giuke mwana wakwa eke atia ahote kwikira maundu na tukorwo independent no na uri he kindu ni ona ingiuga reality nayo ku ni gwiciria na ne wish na undu ria a prayer actually no uri what is the reality niki ki haha metha iguru ni ati ona guthie na aria makoretwo me hau mbere ri riu autism ndithiraga na mwana ucio ndagakorwo
agika maundu ta andu ari angi koguo ni akakorwo akinidi a lot of guteithiririo yes na riu andu aria mangikimuteithiriria ni aria makimurigiceirie na aria mamurigiceirie ri to nie na nyina wao tondu riri ndungiiga muturire-ini uyu utagi na siblings yake tondu aya mena maisha maya mangi ma kawaida tariu ni nyona ta ndamahiteirie tumiaka tungi no ndirageria gu correct kumaima indo nyingi ngama treat to yungi ati nigetha gukorwo ati me at par kaga gukira na twana twakwa thuiti to ria twana tukiguragirwo thuiti na mithuguiti tondu gaka kagi gatireka atia tukama force yo kukiria watermelon na tondu nicio mucai arari ai only forgetting atiriri ciana ici ni irenda irie thuiti ni irenda irie biscuit na indo na tamu na ciana ici ri ni irenda gutwarwo out nema ta ciana iringi no hindi yo ni toiguaga nona mwathie kundu mutire comfortable ni muratinda mukihangania na mucairi wona utiwe kaga gicamo true but I'm happy we are coming out of that tondu taru no tuthie riu out riu tuke kundu ta guku as long as no wanengera mucai thimu yake ri no muhe kirio kumuhe ri aya angi matikire free gwika tondu turia me gwika atia and then again no wetigagira to tariu ri mundu riu ni anenehire no ni arenda guthi bouncing castle na riu ni twana twi bouncing castle riu kiundu kiu gi ukona riu gi stigma kiu tikega turenda tondu andu megutinda makia una ni mtu mkumbwa bona anaenda kwa bouncing castle ya watoto so we really avoided that yes kinya tuone ni outlive riri onake horo wa tamawa ya kwenda guthie ki ni toni urenda riu twana ogoru nitaga sister yake ri we riu ni wana menya ni wa ejio yake iyo ya bouncing castle and so with God uri ukwira ndungi kiiga murigo wa mwana uria ungi ciana ici ingi one mekurikia thukuru na mathie na mbere na miturire yao independently mucai angikorwo ndagakorwo free independent ri ngai ni oya uguo waiga muturire wake wi moko-ini ma ngai however ngai tonda kana kiuma iguru okere maikarage nake ri moko ma ngai matikire hetwo haha ni twina mamu wao we are ready and we have plans for him tondu ona ndegwiturwo na thukuru even we were only 17 getting worried now agikinya 18 ri no more going to school akinya 18 ri riu no tuthiagire nake wira kuri andu ta wira akonaga maundu maria ureka akona maundu maria ndireka kana ndikimwambirie project yake independently koguo riu twina mibango iyo twakiuga ngai angitukinyaniria na tuteithie ri tugikorwo na indo cia mihuko ri ni tukuhota gwibanga maundu make no a day at a time muthenya na ikere kare aruhia but that is the elephant in the room uhoro wa rucio to riu ni turakiruo na wega riu rucio I totally get you and all will be well itana kuhe kanya kinyanjui nigetha waririe aciari aya mangiko makirera twana twina autism and also the society and the government if possible what would you say to your partner motirithanĩtie rũgendo rũrũ for the last 17 years what would you say to her or about her wa mbere ni gucokeria ngai ngatho ningi ni undu wa kuhe mutumia ucio ne mutumia uria umaga kwi ngai we ndimucokerie ngatho muno ni undu wa gusupport uhoro-ini wa murerere wa mwana uyu physically ona materially tondu riu thabari yo ni nene na ni thabari ikoragwo ogo ni uhoro ucio riu wa diet yake uhoro wa dawa icio na therapy ona thukuru ona tariu kuri ari
Ingĩkwĩra mbei cia cukuru icio na we nĩ ũĩ Karo tondũ ũkĩrĩ na mũmbi nĩ ũrakĩmenya nĩ ũkũhũma tu no rĩu my wife Gladys tuthiĩte thabarĩ ĩmwe ũguo nice wega na ũndũ ũrĩa njokairia ngatho Ngai naguo andũ nĩ mahĩtanagia couples nĩ mahĩtanagia githĩ tiguo no tũtirĩ twahitanĩria mwana ũyũ niĩ ndĩ ndaigua twarĩtie kwĩna inegene mũciĩ nĩ ũndũ wa mwana ũrĩkũ nĩ to grace ya Ngai gũkũ atĩ tũtirĩ twagĩa na conversation ĩrahutia mũcai we've never had na kũhĩtania nĩ gwa kawaida wega mũgetana kinya mĩrura no hatirĩ handũ tũrĩ twaingĩria conversation ya mũcai ndĩrĩ eka atĩa ndĩrĩ yatonyerera koguo rĩ we understood it fully na no one blamed the other it was you it is your family it is what it is your belief nothing tukiuga it is happening to other families ona ithuĩ rĩ kaĩ tukĩrĩ wendaga wendaga ĩthiĩ kwao wendaga mũcai athiĩ kwao okay haya ningĩ rĩ ithe tũtirĩ na ciana ingĩ ici ingĩ nacio rĩ tondũ nĩ ciagĩũkire ici ni quote ũrĩa tugaga ciana njega nomo ici njega nĩ ndathondekire githĩ ti mĩrĩongo rĩa mũcaimire rĩu rĩ maũndũ ma Ngai ũngĩtindanĩra namo rĩ tondũ ndigũgĩciria korwo mũcai nĩ kũgũrĩrwo agũragĩrwo kana he ũndũ angĩgũrĩrwo twambe tũmũgũrĩre speech rĩ angĩrĩ nayo haya wega ĩni tũngĩgũrĩte nĩgoma mũndũ angĩre kũmũrehera ona uge rĩu ndikũbatara ũndũ ũngĩ intervention iria ona even before COVID twendaga kũmũtwara India agekwo treatment ĩho ĩtagwo stem cell therapy no rĩu COVID yoka rĩ tutiakĩhotire ku make that trip na ningĩ no it was also an eye opener tondũ we don't miss the trip nĩtwagĩcokire tũkĩmenya ona no kũbahatisha if I may kwĩ mũndũ ũngĩthiĩ ĩmwagĩrĩre na kwĩ mũndũ ũngĩthiĩ na nĩtwakĩonete kana nĩtuonete cases arĩa mathiĩte tondũ korwo nĩma wathiĩ wekwo stem therapy stem cell therapy nĩ gũteithia rĩ everyone else will be tũngiuma harambĩ yao yo tũgathiĩ yo ũngĩ nĩ atũraici mbeca icio tũkĩagĩrithia koguo niĩ rĩu ũndũ ũcio ndĩũtĩkaga nĩ ũhoro natural nĩ ũrĩa mũndũ tugaga na ĩkũreke rũĩ rwĩtware you just do a little bit kaũndũ karĩa rĩu karĩa kena intervention yaku kũu kũngĩ rĩ na ndũkage toro tondũ nĩ ũgũte gĩtaranio na nĩ ũgũ concentrate na ũhoro ũcio na ti ũndũ ũrahappen thaa ici ta rĩu ũngĩrwo atĩ waheo mwaka mũgima uhe effort yothe nawe after mwaka mũgũkorwo mwĩ sawa rĩ maybe yes but the reality is there that is gradual improvement ciũkaga kido pole pole ni tondũ kũrĩa twaimĩte rĩ other than the physical growth ithe ndũigua hena maũndũ maingĩ ekaga atĩa true ahotaka gwĩka nĩ ahotaga kwĩkĩra kwĩ kũndũ aimire biũ ũkamenya rĩu ndangĩcoka na rĩu tũndũ tũngĩ ũkona twakĩrio nomo ya growth tondũ nariganĩrwo atĩrĩrĩ as much as mũcai nĩ autistic kana mwana ũrĩa ũngĩ nĩ autistic rĩ no mwana nĩ mũndũ mwĩrĩ no ũrakũra na maũndũ marĩa mangĩ mothe no marathiĩ magĩkaga atĩa rĩu ũmenye rĩu nĩ teenager characteristics cia teenager rĩ kana mannerism cia teenager rĩ nĩ ũraciona bado thĩinĩ wake that's another danger rĩo ngũkwĩraga hau mbere-inĩ atĩrĩrĩ watuĩkaga warĩndi ke mwana thaa ici nĩguo gwĩkũru mama it is true tondũ niĩ ngiraga ũguo ngeciria ta mũcai nĩendete kĩrĩa kũhutia njuĩrĩ rĩu matareke athiĩ ahutie njuĩrĩ ya kairĩtu na kũu ũguo it's a danger mama na ndonagwo ngĩmũkania rĩu ngerwo atĩ toko rĩngĩ no ende atĩ wĩra wa ngiuga I don't want that kind of business tondũ no ũciare ũndũ mũru
to no ciere undu muru ona kuigirirwo kigenyo I don't want that kind of business kana nio araigua ati no aramenjuiriri ucio wira sha me I had something else in mind arithiaga acemania nawe karo agakuhutia njuire eguthia ri hutia njuire kairetu kanini ona before mo explain it ri yo andu matari kiria na matirenda ku understand like sorry ona tiko kiuma nja ohoro there is a story happened last year an autistic guy ane mwana riu ucio ni mwanake munene akielope riu agithie riu gwara kiuma kwa wake katia kuria athire agane na kuria kiria somewhere in Riverside Drive ni kwekorire ndagithingera oguo mwanake ucio ahurirwo ni watchman ibara ndune yagithigithanio ona agitwarwo Kenyatta ni uri ahuritwo uina ndarihota kujie ndarahota express na atia na nona society ma andu itu mecirie muno mundu ona muira tondu riu ri mundu ucio ti armed nigetha utuike ni ugika atia ni kumwataki githemba kiu koguo ri watchman tacio marigiirwo magikimunyite tondu ni akatia tondu ni agi trespass makimurigie unaenda wapi arege kumariria makiuge ni uturika I think the best thing would have been rege makimwitanire kana magerio na kumu kana magerio na kumurora uguo muhuko marore kana ona kinyana identification na tondu tatu riu ri ndamiriritie uguo ni undu wa riri riu maicanire nona riu ni mundu munene no aime oguo tari uguo riu tugiikaraga guku ma estate ni aime nja ya gate gwitu aime nja oguo riu ni hindi cukuru hingitwo na kina kia koretwo iretu hau nja abia utunyita njuire ni agikanyita njuire ri muciari akihituka ndanginyita undu ungi yes na riu kau tondu gatirenda kahutie njuire ri ni kareka atia ni kara resist mundu uyu ungi ugukorwo akihituka hau ri akuga na hari ndunyoniro te mwega my god koguo and boys aria mena mobire ucio I don't know, the society tends to misunderstand them a lot. Na ni mekoraga hatikaini otoguo guga haceke muno tondu arihota kwiaria na hihi ri kurioka ka therapy ka muthemba araigua ni kuhutia njuire iyo but because it is not understood by another person who does not understand autism riu cira ucio nducirikaga wega na to ni kahiga agikorwo njira-ini ona iria njuru makiria I get you riu koguo ri riu tu ni tu riu tundu tureiga future ni ukenda aikare ta andu aria angi ni ukwenda atuike exposed aumage mugagiuka tugaikara thi mukawa toyo tugakiria karaji na tukanyua kahua gaitu pole pole no riu ri hau murikaga uguo atia tondu ni ukwenda guthie ringi uthie kahinda umutige haha uguo ndagika ciganona riu ri ugicoka okore mundu uria mukuriganitie nake methari ni athire kake unduri I know ni haritu but kaineri magitagira I agree ni unyitanagira na aciari aria angi or which way do you maybe give back ta information teo kana just aciari aria angi is there a way you find time for them ni turi group riu ekora we kiundu-ini fulani ri nduthiaga wika na just like any other people otoria riu we group-ini iria ina journalist na kana aciari a cukuru ya Mumbi na you know ona ithuĩ rĩu andũ arĩa kwĩna groups nyingĩ mũno cia autistic and also now with other disabilities there are so many forums rĩu koguo nĩko mũkoragwo mũgĩshare rĩngĩ nĩ kũkĩorganizagwo activities tarĩu he wokera ũkĩtwo haha
last month I think in Kise. Kise, yes. I didn't participate. I had other engagement. No riu ni maundu ta macio tondu ni kukigia Kinya Talks ona they will have even assessment ona webinars no ciokaga ugekora ni weka atia ni wagi participate no riu muno riu ni groups ini ni tuteithanagia andu magoka mageka atia makakiruta matukuya mao mugakimera kuhuana oguo ni na is also therapeutical. Yeah, it is. Toru we koraga taru he group imwe ina over 1000 riu akora mwe over 1000 caregivers iri wakimenya wakiuga atiriri yes it is true. na riu ningiona mugithiete mugaicemania na ciana icio ingiri ni hotaga kugeji waku ukona haria arugameire ukona kwi angi abite ni maru ona excuse me ona magikiuga ni mild ri ugakiona anga kaundu ka mild ikarokira handu ta hariku nima tondu hena the now this career mental aspect or neuro if I may na hena aspect ino ya physical riu akora riu kinya physically hena mundu riu mwana ucio ni urona even from a distance ukona na riu no akorwo ni autistic tau ni nyona cases cia mwana ucio ni autistic is blind is deaf ni autistic and also I'll say what agoshia ne kindu ta cerebral palsy tondu wa mona wheelchair ini they are not mobile or anything riu konai we agarake nyave ngire hanini nyave ngude gacai kidogo horere tondu riu ri mwana ucio ni autistic ndararia ndarona na ndaraigua kiu kirata no iganire oh my god it's painful it's on a dioe kana ni on a dioe ne kirito koguo ri ugakiuga fit in your place you fit in your place it is true and that gives me now again strength and comfort knowing that there are other parents ciana ciao itahuana irekageri-ine koru makiria yes I agree wow thank you Kinyanjui parting shot yaku kuri andu aya kirathi niriku and are you comfortable to leave your number behind definitely ni uringiuga andu a kirathi ndimwaririe tuge atiriri wa mbere tutige gukorwo tukijudge kujudge muno tutige kujudge na tutige kugia na meciria maate wona mundu ena wathe ona ngorwo to autism tondu gukiriu maundu macio wa cerebral palsy any other challenge area mundu angikorwo enayo mutige gutinda tukienda gutenderia ndeto yeo muno na kwenda kumenya muno ati ni family issues kai family issues citu ikorwo ci njuru atia nicio ciekaga atia nicio citumaga andu magie na maundu ni uringiuga njoi atiriri families nikuo kihumo gitu na nikuo kundu kuria maundu maria mega mangiuma tondu githe tutithia kinya gwetha irathimo o families ini tugathie kuria baba na maitu itu mukagire tukagire kirathimo kuo to view ati undu woka challenge yoka ni maundu make iguga nature kana ni maundu moikaine ni mutumbi uringiuga no ati tukagereria gukorwo tukishaira muciari wina mwana wina challenge tukamushaira tukageria muno kwaga kumatihia ngoro na muno makiria ona kumasupport most of the time ona tutiendaga financial support tondu ni njega no ringi he kaundu kangi twendaga muno kwa accommodate that is true
kwaririo gutu understand gutu accommodate ati ukaikaraga ukimenyaga ati ungiona Kinyanjui aikarite haria uguo kana ndimwaririe nyone ni ajokeria kaundu keria nyambe ndige kwenda kumucokeria back. That is true. Nyambe ndicirie karingi Kinyanjui ni kaundu ni ga challenge karia akoragwo nako niki tutihocagio guo tondu nae ni urenda guikara maisha ma kawaida but kaundu kau ni gatu ni gatuiaga down muno hindi mwe ndathire Kenyatta therapy ngihiukirwo rimwe no riu ndagitari uria wari hau igiri atiri inywe tumumenyerete ona aciari autistic mena ciana autistic ona ni autistic koguo ritigana inake ni no she did it nigiri nigwera kunyonia ati we thie na matu tunaelewa we wacha tu to riu na my wife riu niguo ageririe kunjiraga Kinyanjui yake utiga nake uyu ni autistic onake because you share the burden with your child koguo ri ni ko na ndagitari ucio githi na mbere na maundu make akigucia riu my wife magithie magikate magicira wega ni gitiganwo na ni ndenda kugaragara na kugu so ne tugia riu na kariri na kahinda kau gaitu ga gukorwo twiki tukagia na mood swing icio koguo ri mundu akageria gwika ati tukorwo twi very also sensitive uria twarageria andu kana uria muratu treat that way ni tukuigua ni watu huthiria. It is true. Murigo. It is true. And also just to add otanarikia ndironira mundu ugite atiriri kaingi kiria ni ciana ici cituri ni tuonagia aria o nio mesawa no acio mesawa aria acio matena disability do we take time to also tell them ni kuri twana tumbitwo na njiregi so even as the society ako Ngai ni akurathimite na twana understanding reke tukamenyaga gwitwana tumbitwo na mumbire ungi turia twina special needs that way ona makahota kuma accommodate korwo ithwe yange oguo waiga twina ciana ici ngiri tukageragia kumagwetera ati mungigaina wathie cukuru kana wathi kanitha kana wathi na kuufara kana twathie gucera handu ukamenyaga gwitwana tungi tutahuana toria we wikite atia uhuana ka tuteka maundu uria we wikaga no twana o twega o ta inyuguo muhwa ni Ngai ukamwiraga ati tukera ciana ici ingi atiriri Ngai ombaga twana tuothe ne karwimbo kaina goka Jesu ni enda twana tuothe twana tweru na tuiru tuothe riu acio riu twakinaga uhoro wa Jesu riu ri nake Ngai ri ombaga twana tuo kana tuhea twana tuothe kena autism kena cerebral palsy katarona gataraigua twana tuothe ni twa Ngai na aturehagira twana tu guku thino nigetha tuturore koguo ri tugaturora uria kwagiriire okay namba ciaku cia thimu nondu wa muciari ungienda kwaraniria na or anybody else ungienda gukora kiraniria nawe ri tutigire tu namba iyo mundu ungienda kunjariria kana tia namba kana kundumira message ke ona ka M-Pesa githiti kega no kega riga tituma ka M-Pesa tondu no akigua thabari iyo ti huthu it is very true ni twikaga ati ni tukenaga tungiona mundu uraka muthuru uguo it is true na ti uria tituga ati ni ureka gutie mundu weiganagia ni thabari igikoragwo ina maruta maingi muno na ni waigua ona ithwe ni turathie gwika fundraiser nigetha tuteithie twana tungi ona tuthambite gwika atia kwirora riu ri ona ithwe ri tungiona kanya na ithwe twambe twirore ri no tuigue twahuthirwo namba yakwa mundu uri ungienda kunjaria na njira iyo ya muthemba o wothe ni 0727 065 446 0727 065 446 Thank you muno na ni ukoragwo na any page or something
online kana we nduri maundu macio ma online? Niĩ nĩ ndakorirwo itarĩ maũndũ-inĩ macio mũno, no Mũchai nĩ arahingũrĩirwo Facebook page. Nĩ ithe mũnini, my brother Karanja. Yes. Ĩretwo atĩa? No rĩu nĩ Karanja nĩ ahingũrire. So I also thank him so much indeed. Nĩ gũthiĩ na nĩ ithe mũnini wa mwanya mũno. Rĩu nĩ arahingũrire Facebook page ĩyo. Agwĩciria nĩwe gĩboragwo. Niĩ Facebook. Ndũrĩ wakuo? Makanie ndirĩ kuo. Na mĩaka ĩno yakwa mĩnini ũguo. Imagine no nawe I'm sure hari ũndũ ũngĩ wĩtheragia pio ũtarĩ wa Facebook kũrĩ ũguo biacara-inĩ. Niĩ wonjori-inĩ rĩ koragwo ndĩ kuo mũno tondũ ndĩkĩrĩ mũhũri biacara, ũcio nĩguo wĩra ũrĩa ngĩithĩrĩtie tondũ ndikĩandĩkĩtwo, nĩ ndĩyandĩkĩte ndĩ mũhũri wa biacara. Ta rĩu ona hĩndĩ ĩno ũrona ndĩikaranga ũguo ndĩraigua rĩu message ĩyo ta cia WhatsApp na kĩ na kĩ, no nĩ ngũkĩ-attend. Koguo rĩu Facebook rĩngĩ no ndĩkĩgeria we. No igua rĩu ndĩna ciana nene, rĩu nĩcio ciagĩrĩirwo gũkorwo nĩ njega ona Facebook ĩyo. But Mũchai is on he has a page and definitely nĩngwĩka atĩ nĩngũshare na. Asante sana. Harĩ ũndũ itanakũria ũkugĩte no nginya ũrĩongerera thĩinĩ wa interview ĩno ũmũthĩ? Ndigagũtiga na kaũndũ ũngĩendire kuga? Maũndũ nĩ maingĩ, no rĩu angĩkorwo kwĩ andũ hasa a thirikari meroragĩra kĩrathi, hena bill ĩho yekirwo atĩ yatwarirwo parliament nĩ senator ona Karen nayo na Sige nĩ atwarĩte na kwanja kinya president ya Kimasent nayo yarĩ ĩgĩcainwo nĩ president ya tax exemption ya caregivers. Rĩu thirikari itũ through the implementers nĩ maratũ frustrate mũno tondũ twagĩrĩirwo kũheo caregivers, twagĩrĩirwo kũheo tax exemption nigetha tũhote gũkua burden ĩno. We have extra costs cia mĩrerere, toguo rĩu waigua kwĩna therapies, kwĩna assistive devices, no igua na ta indo ta icio ona in particular kinya indo cia kũrĩa ta icio mũrahavu atĩ no mũhaka ciume mũrĩmo. Ũngĩhota kwĩgĩragĩra rĩ indo icio rĩ na ũkaga gũtinio igoti rĩ tondũ wĩ caregiver, that's another thing. That is true. Haya ogo ti ũguo. Number 2 ũtige kũrengwo igoti mũcara-inĩ waku nĩgetha mbeca icio rĩ ikuhe ka bridge ga kuhota kuhe mwana ũcio extra care through na rĩngĩ ũkĩmwandĩkĩra therapist kana ona mũndũ wa wĩra. Wambe ũmenye ngĩcoka hanini ona kuona mũirĩtu wa wĩra for example ukuhota ku accommodate mwana ũcio, they don't come so easily. But I thank God ithuĩ nĩ tũrĩ mũirĩtu ũmwe very special ũikarĩte gwitũ now for the last I guess 14 years. 14 na Wanjiru aigaga atĩrĩrĩ niĩ gũkũ ndĩ Mũchai ũkoragwo njigĩte gũkũ nĩwe mũthũngũ wakwa, you know. Rĩu aya angĩ ona mwenda gũtinda mũkĩnegenia rĩ I have no business, mũthũngũ wakwa nĩwe njeterei, you know. That's a blessing Wanjiru. Rĩu ũcio nĩwe mũmwandĩkĩte wĩra nĩguo aigaga atiga nĩwe mũcio rĩ ona ndangĩkĩruta wĩra mĩaka mĩingĩ ũguo nyũmba kwa mũndũ no rĩu Isn't that a blessing? Yes. So, negetha tukakihota guki accommodate kuona mundu to cio ri. Ona nĩ tũkwenda kamũcara gaitũ katiganwo nako. Nĩguo. Nigetha uhote kuhe mundu to cio caregiver ucio umuhe mũcara. It is true. Na tuindo turia tuingi ungienda gwika atia ukwenda kumagurira
kana ona kuri hongo nĩ ta thukuru ona korwo uguo twiragwo horo wa ithomo cia ati cia bure ciekuo ri korwo it is possible government nĩ ĩtĩkaga kĩrĩa ri nĩ ũndũ ũngĩ to tarĩu nyonaga atĩrĩ ongo rĩu nĩ ũhoro wa hau ndĩrahutia tax exemption ri andũ arĩa a 18 ri mũndũ ũraruta wĩra kana over 18 nĩ ara exemptwo na agakorwo ena benefit no ukariganirwo atĩrĩ ucio niwe rĩu individual no by the time akinyete 18 ri mũtũrĩre wake ri ũrarorwo atĩa na nĩ ho nditi ho tondũ rĩu ri no igua tarĩu ũyũ wa 18 we rĩngĩ nĩ ekũhota rĩu nĩ ambĩrĩria kinya kwĩrutĩra wĩra koguo ndarĩ na nditi nene ona exemptwo na akaheo mĩaka ya retire igakinya ta 65 agakorwo rĩu ũcio nĩ arorwo wega no before akinyete hau ri ndurore muci caregiver uyu ongo riu tariu kwi stipend ici heagwo andu akuru kana andu vulnerable tariu ithuĩ tuticionaga ona tutiũ cikoragwo ciumaga kinya wĩna certificate yes ona waigua tariu ironically ndaiguire anga ciatuĩka atĩ nĩ ireheanagwo ciringi 2,000 ona icio 2,000 ri ciĩkũ tũrege tuge tutigũcienda cingĩikio M-Pesa-inĩ mũndũ no aiende gũcienda aca nĩ ũgũcihũthĩra aciara rĩrĩa ciana cio irahũthĩra diaper nginya irĩ nene ri you buy the diapers na 2,000 na 2,000 matukũ maigana ona ugakorwo nĩ ũhoro ũtarĩ wa kũhuana tarĩ wa gũthaithana igakorwo nĩ right mwana ũcio ena right ka mũndũ ena right yake na bũrũri ũyũ witũ nĩ wagĩrĩirwo kũmũceka na ningĩ agĩkorwo nĩ gwekĩrirwo kĩrore atĩ caregiver a exemptwo ri yes why is it such an appeal task inyuĩ implementers ri kai mwendaga atĩa mwana mwagĩrĩirwo gũkorwo ũhoro ũcio uhanyukitio nigetha at least tuigue to guthiaga o kwirwo ati ni kone no ndu watho urahitukirio no aria magirirwo gwika atiri kubuatirira nigetha ukorwo ni uraruta wira ukinyanire ri nio marakomereria I get you magoti maya ni maitu ni ithuĩ turutaga koguo ri caregiver yagĩrĩirwo nake aheo ka relief kau ri akaiguo wega tondũ rakeheo relief utambĩte kwani ni ũrathũkũma nĩkĩ ũreka atĩa ka exemption kau na no ũrakĩrĩha magoti maya mangĩ through other things for sure thank you for that point ndaneciria ũguo mũno tondũ nĩ haritũ na nĩ ndĩetha mũndũ ũrĩa ũka kĩrathi atũtarĩrie ũhoro ũcio wa exemption ya tax na turigwo niki gituma kaundu kau gatikahiuhio na nima ni ndirikanaga tondu yahitukire ona ngipost ona page ni yakwa so that people can understand no riu ni hakubatara mitukiriu ya gukorwo magikinyaniria tota kaingi ugurauga muciari umwe no thia guthukuma uri ungi agatigo mucii na mwana koguo ri nigetha ona humuka kidogo ahonokie kindu ri it's only good and thank you so much Kinyanjui. You're welcome Carol. Ndio yokaga rege muno twagwita kirathi ni muno makeria you're a resourceful person thank you thank you muno nitauga ni wega and all the best in your endeavors and to your son as well Ngai arothi na mbere kumuonekanira and tukamwambia as well niguo nawe Karo ona nigucokeria ngatho ni undu wa wira uyu rutaga thank you ta onawe gukorwo wina mumbi ni uragerera ona edit ta icio twina cio no kagia na courage yo na that strength gwika atia ona kureka andu aya angi magioke kirathi-ini mathome mamenye bururi kana thi no twaheirwo ni Ngai witu maundu maingi ona maritu hona mahuthari mothe ni maitu gire tutigiire na mahinda ma kukena ma kurira na magutheka thank you so much no thie na mbere na kurehaga kirathi ni turona maundu maingi programu ciaku uria urageria kurehe utheri-ini na andu magateithikira o hau we don't take it for granted we ni ndi fan waku ni nduraga thank you I appreciate onerea ndagitari nyathio no ndierigite kuona ni nguthie kumucaria yarakoretwe busy
kidogo agithomithia kundu gutiganite to nawe niwe ekuire utonga muingi muno wa meciria ni ngumucaria riu tuthie na mbere kurehera andu tabarira ciake. Thank you so much indeed. Asante Caro, and also for being a good friend you are. Yes, thank you. And say hi to your brother. I will. Sawa. Okay. Thank you so much. Asante. Ucio ni muciari wakorwo agituhe rugano rwake otoria ngumwirite haria kiambiriria. Let's learn something. Ndukaigwe wi wika, menya ati rugendo ruru tukinyukagia turi andu aingi, na kaingi gikeno giki ni Ngai ukoragwo ahumbite mundu ona riri, tondu kaingi ni ukoragwo utigite gutari uria we ungiendire, but many times we have a reason to smile. Togo twataririo twathie kuri meikuruko, twacoka twathie kuri miambato. So hug your child for me. Mwire ni mwende, thie nawe ona mbere fiu kumuonia wendo kuringana na uria Ngai agukuhotithia. The society, please let us support these families nigetha ciana ici ithie na mbere gukura no shamba munene. Ni njitagwo Caro Kinyugo Mwaura, tucokerie ngatho muka wa Sports View Kasarani na hotwekira tabarira itu ya muthenya wa umuthi. Motungata maingi maria makoragwo guku Sports View ni uramona hau bica-ini icio na namba cia thimu in case ungienda utungata wothe cie hau. Ngukwirite atiriri akorwo ni urenda kundu kwega muno, silent quiet place, migunda fertile, ungiaka mucii waku kana ungigura mugunda nigetha urime. Twina migunda mithaka muno kuria Makutano handu hetagwo PI, just 800 meters, less than a kilometer from the tarmac. Tuna migunda turendia na thogora wa 485,000 Kenya shillings. Ni undu wa kirathi gia Caro Kinyugo Mwaura, we ukuhura na beno ukienquire ni tugukorwo tugikuhe offer. The first 3 people ni mugukorwo mukiheo offer ni Faraja Settlers. Hura 0705 52 52 52 nigetha ukorwo ugitaririo makiria uhoro wa project ino itu o riri turathie na mbere gukorwo tukibanga muthenya wa site visit. Nie njitagwo Caro Kinyugo Mwaura oro ringi. Ungenda guka thiini wa kirathi mutaratara no uria WhatsApp number ni weyo na email address niyo caroline.kinyugo@gmail.com. Nindi mwendete muno murori magukumia. Karibu sana guku kwa Faraja Settlers kuria tugaga your property our priority. Nie njitagwo Caro Kinyugo Mwaura na guku ithuĩ tukoragwo turi njorua akwendia migunda iri na waragania. Togwo urona ino ni title deed, iratathi riria rikoragwo riri ria bata muno hari wendia wa migunda wa keri. Ithuĩ tukoragwo na favorable payment plans iria tukoragwo tugeciria uhoro waku we urenda kwigithia na ithuĩ. Ihinda-inĩ riri reke nyambe gwitira site visit iria tukoragwo nacio every Saturday riria turenda gukuonia migunda iria turi nayo. Ihinda-inĩ riri turina migunda mithaka muno kuria mwena wa Girigiri ya 50 by 100 na kuu ni kundu kurimitwo na njira nene muno o nginyagia andu magaka micii na makambia guikara kuo. Na ihinda-inĩ riri twendetie matina maingi muno na no turathie na mbere na gwiciria uhoro waku. Riu ri kaingi ri tugaga atiriri thogora ni kuona na kuhutia na tugagikwira atiriri ithuĩ twendaga ugure migunda na ithuĩ tondu ni wamba wamiona wekira wira ati iho na nikio site visit ari kindu gia bata. Ndenda gwitira site visit ya Gilgil nyambiriria na gukwira ati tucemanagia wabici-ini cia Faraja Settlers thaa 1 ya rucini. Wabici cia Faraja Settlers iri haha mwena wa bypass Kamakis na twi building area ina Naivas, tumitaga Naivas building, Walker House second floor niho tukoragwo. Koguo iga mathaa wega themwe uke hau nigetha twambiririe rugendo turi o hamwe. Angikorwo hihi ukiri njira-ini ya kuma Kamakis kwerekera Girigiri, ithuĩ tuguthie tugikuoyaga njira-ini nigetha tuthie rugendo ruu turi hamwe o nginyagia tugikuonagia matura maria marigicĩirie Girigiri. Ubatie kumenya undu wa bata ni ati guku tutirihagia oro naki. Site visit ino ni ya tuhu, uguka tukue haha na tugucokia o haria tukuoire, tutinde oro wega wone migunda iyo. Ngukuhutiirie atiriri ati migunda iyo ni ya 50 by 100. Ta imagine turendia na thogora wake only 280,000 Kenya shillings. Na makiria moguo ri utena mbeca icio barigici turakwira ndukamake wake makaniki. Ni njui wiguaga migunda ati urero ugure na mieri 3 kana ugure hau mieri 6. Ithuĩ tugakorwo turi a mwanya muno tondu turakwira atiriri turakuhe up to 24 months. Iyo ni miaka 2 na tungikorwo tugaite mbeca icio oro wega ni ukuona
ati nĩ gacunjĩ kanini mũno ũrĩrĩhaga at the end of every month. Koguo rĩ, karibu sana, tũthiĩ tuone rũciũ rwitũ kũrĩa mwena wa Girigiri, nyitanĩra na ithuĩ, na ũngĩenda kwaranĩria na ithuĩ na njĩra ya thimũ nĩgetha ũtwĩre atĩ nĩ ũgokania na ithuĩ, namba citũ cia thimũ nĩ 0705 52 52 52. Faraja Settlers, your property, our priority.